Gagikugeithia na gagikunyita ugeni we mwiroreri wa Muthingi TV gukwari ni metha-ini ya Muthingi TV Mohoro Hwaini ngikumenyithia maria magithiete na mbere na gukunuka ituri ngurani guku bururi-ini wa Kenya umuthi akiri ni tariki 7 na mweri ari wa kana mwaka wa 2024 wa gitindi atia gagikunyita ugeni ngikumenyithia uria bururi urakirio ngani riakwa ni Mwangi wa Marugi na tukianjiria na maria tugikuhariirie ni ati Mutongoria wa bururi Madagitari Ruto Niakitie Marigitari gukorwo magitikira guteaniria mugomo wao na uria ukingirite nduku ya 25 kuma riria maikorirwo makiwambika kuringana na president augite ati kana ni akiugite ati Marigitari makorwo magitikira ati ona riendekithia ria thirikari ria gukorwo makiandika ona makiria arigitani aria makirikitie mathomo kana aria moikaine ta intense niguo gukorwo magitwarithia na mbere mihango ya urigiti bururi-ini ke tugukiamukira ripoti ino igituhingurira mohoro maitu. About 10 days ago, I called the whole of government and we agreed that we must live within our means. We're going to reduce our budget from 4.2 trillion down to 3.7 trillion so that we can live within our means. You know what? The Bible says in John 8:32, you shall know the truth, and the truth will do what? Will set you free. We must be honest with ourselves. We must tell each other the truth. And the truth is, we must live within our means. We mind about them. We value the service they give to our nation, but we must live within our means. The resources we have are only sufficient to pay 70,000 shillings for intern doctors. It is not a salary, it is a stipend for only 1 year, and then they will be employed. And we want all our doctors, all our doctor interns to be taken in, and that is why we are going to spend the resources that we have to make sure all the 1,500 plus or minus doctors, all of them are absorbed at once, and we have the resources to make sure that they are absorbed at what we have offered as government, because as a nation we must live within our means. And we are going to have a bigger conversation. We got rid of subsidies. We instead funded our production. Today, we are seeing the fruits that we have food in our country. The prices of food items have come down. Our dollar situation has improved. Even fuel situation has improved because we have made the right decisions. I will continue the path of making the right decisions for our country, because you can never be wrong if you make the right decisions. Solidarity forever. Tutanatigana na icio ciĩgiĩ mugomo wa marigitari ndikĩũĩ hihi mũrũgamo waku na woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ president gukiuga ati kana gukikorwo agithingata marigitari gukorwo magiteaniria mugomo uyu na kuga ati ona thirikari ndikiri na kigina kiganu gya gukorwo makirugamira mendekithia mao no kiaraniria nani kugera nenda citu cia ukinyanĩria Facebook ni ati Muthingi TV ndumwe na YouTube na tugithii na mbere ni ati Akenya aria maikaraga mabũrũri manaja ni magithingatĩtwo gukorwo magigithia guku bũrũri-inĩ ni kuringana na munini wa president Rigathi wa Gachagua na uria waritie nao ari mucini wa Kigali gukwari ni mwena kana bũrũri-inĩ wa Rwanda kuria augite ati bũrũri wa Kenya uri na ugitiri wa kuigana na makiria hakinya kana na makiria gwakinya ni uigithia o hindi yo ni ariete na mbere na kugathiria thirikari yao akiuga ati ni meheanite na gwikirira gutigirira ati ni makematia ndugu gatagati ga Kenya na mabũrũri mangĩ itemi-inĩ ria gukuria wonjoria wa bũrũri. I wish to mention that the Kenya Kwanza government has a vision for the diaspora, which is to bring you to the center of our policy, programs and initiatives beyond the discourse of remittances. As a government,
the security and safety of all citizens is our foremost commitment and most fundamental obligation. That is why I stand here proud to see you all and to confirm government's deliberate efforts to provide structures and systems that protect your welfare and rights, and also to work with you and support you to harness the immense potential of Kenyans in the diaspora for the socio-economic development of our great country. I can also confirm that the government has expanded digital provision of public services to encompass 14,000 services, and it is our commitment to ensure full digitization, which has not only enhanced efficiency and integrity in the provision of government services, but also improved revenue collection. In a record 1.5 years, Kenya's security has never been as good. Not a single act of terrorism that has been committed in Kenya, because of prudent intelligence collection, sharing of intelligence, and being proactive in making sure that acts of terror do not take place anywhere in our soil. Tutigane na icio na niate Minister Nyafala Musalia Mudavadi ni agitugeretie itemi ria bata ria gikundi kia witikio gia kimabũrũri kia Sri Sathia sai kiria gitafanĩtie tabarĩra ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi gĩcigo-inĩ mbunge kia Uthiru kaunti ya Kiambu. Akiaria arĩ igongona-inĩ rĩrĩ ya kwamũkĩra ũrigitani ũtarĩ marĩhi, Mudavadi nĩ acoketie ngatho cia mwanya kũrĩ gĩkundi gĩkĩ na makĩria kũrĩa maugĩte atĩ kana kumana na mũingĩ gũkorwo gĩthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩkĩra mĩciĩ-inĩ yao kumana na mũgomo wa marigitari na ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere kwambĩkwo gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ magĩthingata thirikari gwĩtĩkĩra kunanĩra njũng'wa itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa mũgomo ũyũ. The government of Kenya, particularly the Ministry of Health, and also on behalf of the county government of Kiambu and the area MP of this area, we express our appreciation for this partnership that is bringing everybody together so that those in need of treatment can be treated. The doctors here are from all over the world, whether from Canada, the Americas, from New Zealand, from Africa like Botswana, from countries in Europe. They've come from all over the globe, a team of 65 doctors, and they're doing a sterling job. They started in Uganda, where they were able to attend to 2,000 people plus. Forward to having more of this, and definitely their visit is a show of great teamwork, and it has had massive impact on our society. Dr. Rao na timu yako yote for the wonderful service that you have given to the people of Uthiru. Hii kitu imekuja, si mnajua tuko na issue na madaktari kidogo, na tunaomba Mungu hapo kuamuke ndio tuweze kupata matibabu, si ndio? Lakini Mungu anafanyanga kazi na njia mingi, na ametuletea hawa watu na wametusaidia. Si kuna wale wametibiwa, na tunashukuru sana kwa sababu hatutibu ile ya juu watu mpaka wanafanywa minor surgery. We have seen that there is a lot of dental problems. Many people were been root canal problems. A lot of teeth were replaced. I mean, people was having a problem of vision, and especially we have need to notice that a lot of children were not able to see the blackboards. What we are planning is now we want to see how we can collaborate with these county governments and have a MOU and to have a continuous, medical camps, working with closely with the doctors here, and so that at least in certain areas we can help. Na tutigane na icio tukirongoreria riboti ingi, na ni ati maabitha a borithi gicigo-ini mbunge kia Nabakoro gũkũ nĩ kaunti ya Kakamega
magĩikĩtie ngono mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 31 na ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkorwo agĩtabania gĩko kĩa ũnyamũ kũrĩ mwana wake, kũrĩa erĩkanĩte gũkorwo akĩmũgera ngero ya kũmũhahama kĩmwĩrĩ na thutha ũcio aragĩkorwo akĩmũraga. Kũringana na nyina wa mwana ũyũ, augĩte atĩ maragĩkorirwo na kana magĩcongoirana kana ngucanio cia kĩmĩciĩ, ũndũ ũrĩa ũragĩcongeirio gũkorwo magĩtigana na hau nĩho mũndũrũme ũyũ aragĩkorirwo akĩona mweke wa kũgera ngero ĩno. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Nabagoro Richard Omanga, na kũrĩa augĩte atĩ mwĩkũĩrwo ũyũ athiĩte na mbere na kũrigĩrĩrio ceceni-inĩ ya borithi gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere, nake agĩetererwo gũkinyio igoti-inĩ. Mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 31 nĩ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Nabakahola, kaunti ya Kakamega, thutha wa kũnyita kĩa hinya mwana wa mĩaka 9 na gũcoka kũmũraga thutha wa gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ. Kuna na guka wa mwana ũyũ, Henry Masinde, augĩte atĩ mwĩkũĩrwo Martin Sifuna marakoretwo na ngucanio ciake mũciĩ ũtukũ ũcio na mũtumia wake, ngucanio iria iracũngĩrĩirie gwĩthara kwa mũtumia wake na gũtigana thutha mwana wake wa mũirĩtu wa mĩaka 9 ta kũmenya ũgwati ũrĩa ũgũtũnga mwana ũyũ. Ndio mama ya huyu mama mtoto, na shida yenye ilitokea ilikuwa hivi. Bwana wangu alirudi saa 2 usiku kama amelewa. Vile alikuwa amelewa akajaribu kutaka kunikombanisha, na alafu nikafanya sasa hii siwezi, akatoroka akaenda kulala kwa mama yake mkwe. Huyo kijana yangu aliua mtoto wake na kumnyonga, alimtumia njia ya raping. Alafu wakati alikuwa na mrep, alishika mtomo. Vile alifunga yeye mtomo, alimfunga, alafu ndio huyo mtoto alikufa. Sehemu hii ya chini ya siri ilikuwa imepanuka, hata matumbo ilikuwa inajaribu kuonekana. Masinde nĩ ataririe ũrĩa okĩrire rũcinĩ na gũtungwo nĩ mwĩrĩ wa gacũcũ gake ũrĩa ũkũhahamĩtwo. Kwa amelala kwa barabara, ilikuwa karibu na geti yangu. Ndio vile niliamka nikaenda hapo, kufika hapo kuangalia napata ni mtoto mchuku wangu. Arĩa maranĩirie na andĩki a mohoro nĩ mataririe mbica ya ruo na mĩnyamarĩko ĩrĩa mwana ũyũ akorirwo agĩtũngana nayo hĩndĩ ya kũragwo hamwe na kũnyitwo kwa hinya kwa mwana ũyũ. Alipepwa akapelekwa huko Kakamega kufanyiwa postmortem, ikapatikana huyo mtoto alimfunika akamnyima hewa mpaka hizo sehemu zake za siri kuna small intestine ilikuwa inatokea kwa sababu ya kunyima mtoto hewa, na hizo lungs zikakuwa zimepasuka. OCPD wa gĩcigo mbunge kĩa Nabakahora augĩte atĩ mwĩkũĩrwo ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi kũrĩa etereire gũkinywo igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango. Ngĩribotera Mũthingi TV, Geto wa Mbui wa Mũgũrũ. Nao anyiti itemi sekta-inĩ ya kũhũrana na njohi cia ibango ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia rĩu nĩ mongereirwo hinya wa kũhũrana nacio nĩguo kũgitĩra mbeũ njĩthĩ na arĩa meingĩranĩtie na ũhũthĩri wa ndawa ici na njĩra nene. Makĩria mũcemanio-inĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtio nĩ mũingĩ hamwe na atongoria ngũrani, abithaa mũnene Kada Morris Kamenderi augĩte atĩ muoroto mũnene wa mũtaratara ũyũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhonokia rũciaro rwa rũciũ. No na kũrĩ ũguo, thirikari nĩ ĩhotete gũkorwo ĩgĩkinyanĩria makinya mamwe ma gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakĩhukia kana kũhũrana na njohi ici na iria ikoretwo irĩ kemiri kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ningelitaka watu waelewe katika eneo hili la Eastern, sisi wenyewe tumemulikwa zaidi, ukizingatia kuwa kutoka Ethiopia kuja hapa tumekuwa na kero la bangi, na sio bangi peke yake, pia kuko na tumewashika watu kadhaa huko upande wa Marsabit na Isiolo wakisambaza cocaine na heroin. Nilipoingia katika eneo hili la Eastern, kwa hiyo ofisi iko hapa Embu, Isiolo peke yake tulikuwa na watu kama 12 ambao walikuwa wanajidunga madawa na sana heroin. Kwa sasa hivi tunazungumzia idadi ya watu karibu. To participate in this critical component of discussions around a policy that will be able to give us direction as we implement the hardcore actions and eradication of drug and substance abuse in Embu County.
I think as a county, we really want to appreciate, as the consumers of the policy, we will be able to look at how we can be able to align the existing act with what is coming from Nakanda. I also want to appreciate the partnership and the collaboration that we have been working with the Nakanda. As Embu County government, we are on an agenda now. Currently, we are on issues of licensing of bus. We have started them on Monday, and we are taking keen interest in terms of the inspection of bus, and we have already ensured that the guidelines that we gave, whereby the key team is led by the Deputy County Commissioner, the OSPD of the area, and also the sub-county administrators, is taken care of. So currently the reports that we have very positive reports in terms of the response and the support that we are getting from the community. So they're proposing us to look at, to address the issue of age upwards, so that at least we can be able to protect more and more of these young children. Again, the issue of advertisements, again they feel that is an area that we need to control, and therefore maybe is one of the areas again those proposals have been coming from. And the other issue again is the issue around protection of the young people. Tutigane na icio tukirongoreria riboti ingi igie githiururi ya fatalaitha ya raithi na ni ati maabitha a borithi mwena wa kana kaunti-ini ya Bungoma ni makihithukitie makonia 120 ma fatalaitha ya maigirira kuringana na senator wa kaunti ino ya Bungoma Kanyita wa Kuri Wafula Niakitie ati fatalaitha ino irakorirwo igikinya mwena uyu muthi wa ira na kuria riu agithingatite kabwa kana ruhonge rwa uthurimi wa indo guku bururi-ini niruo KEBS gutabania uthuthuria iguru ria fatalaitha ino niguo kumenya kana ni ikinyanirie ikiro. Maabitha a borithi kuma kaunti ya Bungoma ni mahithukitie rori imwe gicigo-ini bunge kia Kadonyi iria irakuite mihuko 120 ya fatalaitha iria irekwirwo gukorwo ni ya maigirira. Leo tuko hapa wakulima wa Bungoma na washikadau vile walipasua mbarika, wakasema mbolea ambayo tunaiona si ya kawaida. Mumejionea gunia limefunguliwa, magunia mbolea iliyomo ina unyevunyevu. Kuringana na senator wa kaunti ya Bungoma wa Kuri Wafula ni ugite fatalaitha ino irakinyire muthi wa ira undu uria ni mugaru na mutugo. Mbolea hii ililetwa Jumamosi, majira ambayo kwamba ofisi za serikali zimefungwa. Wengi wameenda sherehe, mazishi. Ni nani atakayepokea masheneha ya mbolea ambayo yanakuja katika kaunti ya Bungoma? Senator wa Kuri Niakitie Ritana Kuri ruhonge rwa KEBS guka guthurima fatalaitha niguo gutigira makinya ma watho ni matacukio. Sasa nataraji kesho kama Jumatatu KEBS watakuwa hapa. Tumeongea na idara za usalama kuhakikisha yote inayopaswa kufanya ifanywe, na sisi kama komiti ya ukulima na ufugaji na uchumi samawati kule Senate tutafuatilia kabisa kuhakikisha Wakenya msimu wa mvua na upanzi wote wapewa haki yao na Kenya tusonge mbele. Kuringana na OCPD wa kaunti ya Bungoma Wilson Muraya niugite fatalaitha ino ya maigirira irari na wigo o hamwe na mihiko imwe ni irahinguritwo. Wilson niugite ruhonge rwake ni ruguka gutabania ithimi niguo kumenya ama fatalaitha ino ni ya maigirira. Kuna roli iko hapa nyuma yetu ambaye tuliweza kupata information jana kutoka kwa members of the public kwamba inabeba mbolea ambayo inadhaniwa haijafikisha kiwango ile fake fertilizer but just suspected. Kwa saa hii hatuwezi tukadhibitisha kama ni gushi ama sio gushi mpaka tualike watu ya KEBS, and most likely ipelekwe katika maabara ya serikali ili tudhibitishie kwamba ni safi na inaweza tumika na wakulima. Mifuko ni 120 iko blooded ni county government of Bungoma top dressing ya mafuno. The 120 bags 117 are intact, 3 zimefunguka. Geri Fort Ramothigi TV Jitago Joshua Juna Togo kihokati ona ruhonge rwa uthurimi wa ukinyaniru wa indo niruo KEBS ni makorwo magitabania uthuthuria
iguru ria bataraitha iyo ona niguo nari gukirigicura githiururi kiria githiete na mbere kugomera na makiria bataraitha ino ya raithi. Riboti iyo igagituhe mweke twiko tugikiria oro hanini ngai kuririkania githi na mbere na kwaraniria nanie na makiria kunjokeria kiuria giakwa kiria ndaikorwo ngigikuria hihi murugamo waku na woni waku ni uriku iguru ria president gukorwo agithingata marigitari gukorwo magiteaniria mugomo na gucokeria wira-ini wao na kuria akorirwo akiuga ati ona thirikari ndikina kigina kiiganu gia guthingicira mendekithia ma arigitari kana ma arigitani. Kiaranirie nani kwera nenda citu cia ukinyania Facebook oro ndumwe na YouTube. Jitikiria ngeikiria oro hanini ndugathi kuraihu ndiracokereria. University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world. Whether in STEM, humanities, business or the arts, our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. Uri murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera +7 7 572 358 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke. ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Your wins just got bigger and better na Lotto. Match your 6 lucky numbers na Lotto na ushinde times 20,000 bet yako ndani ya hourly draws. Kila siku kuna guaranteed Jinwe bonus times 10,000 your bet. The more you stake, the more your bonus. Jipange pia ndani ya Lotto na shopping vouchers worth 100,000 na a brand new probox kila wiki. Kila Wednesday and Saturday kuna up to 200 million ndani ya grand mega jackpot. Changamka, jinue na Lotto. Ingia M-Pesa paybill 777 account Muvingi. Amount shilingi 50 hadi shilingi 2,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Changamka, cheza Lotto. twagicokereria ngai kunyita ugeni oro ringi tugithie na mbere na mutamburuko witu wa Mohoro Hwaini na ni ati aikari a itura Seriolipi kaunti-ini ya Samburu ni magicakaite na njira nene kumana na guthukangirio guikaro wao kugerera mungururio uria uragithie na mbere kana firigiceni iria iragitabanio ni thirikari. Kuringana na muthuri wa itura riri
wekaine ta Andrew Leasereu yaugite ati maragera mahinda marito tondu matire na irio cia kuria orondumwe na gwa kwigitia na makiria hindi no muiyoro kana mbura igithiete na mbere na gugithanda na gukiria uguo nimagiokereire thirikari ni ikinya ria uria gukorwo makimathukiria uikaro wao. Aikari a itura ria Siriolipi gicigo-ini mbunge kia Samburu ya Ithũĩro kaunti ya Samburu ni marakaya thutha wa guthukirio cikaro ciao hindi ya frigiceni iria iratabanirio ni thirikari. Wakanyanga wote. Sina chochote sasa. Igana na muthuri wa itura riri Andrew Leasereu niaugite ni maragerera mahinda maritu tondu matiri na irio cia kuria o hamwe na cikaro. Andrew niokirire thirikari nĩũndũ wa kumathukiria cikaro ciao ũndũ ũrĩa matigite makiurirwo ni mbura. Manyata ameathirika ni 24, lakini watu wale athiriwa ni watu 138, lakini kulingana na haki ya binadamu watu serikali ile aliharibu hiyo manyumba, hawa watu wanataka msaada kwa sababu watu wana malazi, wana manyumba, wana chakula. Hiyo serikali waliharibu hiyo vitu, wakakuja kusaidia watu waliharibia manyumba. Elizabeth Lobali ni ataririe uria frigiceni ino iramatigire matari na cikaro. Lobali ni ahoete uteithio kuma kuri andu a wendi mwega. Kifaru walikuja kuboma manyumba na hatujui makosa ya nini waliboma kwa manyumba serikali. Sasa hatujui mpaka kwa leo, hatujui ni nini ndo tumekosea. Na waligonga watu, walichapa watu, wengine wako hospitalini. Sasa tunataka basi kutusaidia, hatuna manyumba, hatuna mahali ya kulala. Tunakaa tu nje, baridi imetumaliza sisi, hatuna chakula. Na tuko na watoto wadogo watumaliza kwa baridi. Mmoja amepelekwa hospitali. Alikuja walichapwa, sasa wako sawa hospitalini na tukisema akaji. Lekalei ni ataririe uria mokiririo ni migambo ya ngari iria momoririe nyumba ciao. Oho ni okirire thirikari ni ndu wa kwagarara ihoto ciao. Sema Kuvuru utaingia nyumbani, hakuna makosa, amekanyanga watu yote, hata chakula ya watoto. Hapo kwa nyumbani hakuna kitu, hata koko yangu amekufa, amekanyanga, hata mali yangu yote amekanyanga. Serikali utasaidia mimi, kumbe utakanyanga tena, hiyo ni mbaya. Ngiribotera Muthigi TV, njitagwo Joshua Jona. Aikari kaunti-ini ya Nakuru ni makeyumiritie kwamukira utungata wa urigiti utari marihi na makeria hindi no mugomo wa marigitari ugithiete na mbere gwitabanio guku bururi-ini ni utungata uria ugikinyaneirio ni gikundi gitakiri gia thirikari kana gitakiri gia thirikari kia Rotary Club of Hurlingham unyitanĩri-inĩ na ruhonge rwa ugima wa mwĩrĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ augĩte atĩ arwaru aingĩ makoretwo makenyamarĩkĩra mĩciĩ-inĩ yao kumana nao kwaga ũhoti wa gũkorwo makĩrũgamĩrĩra kana makĩrũgamĩrĩra ũtungata wa ũrigiti na makĩria mathibitarĩ-inĩ kĩũmbe gũkorwo gĩthingata thirikari gwĩtĩkĩra kunanĩra njũng'o na arigitani nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mũgomo ũyũ. Rere mugomo wa madagitari bururi-ini urathi na mbere, arwaru aingi makoretwo makigerera minyamaro mingi kumana na wagi wa mbeca cia gwetha motungata ma urigitani thibitari-ini cia andu kiumbe. Kaunti ya Nakuru ni imwe ya kaunti iria igunikite hari kwamukira motungata ma urigitani matari urihi. Nafurahi sana kwa sababu ya hii matibabu. Nimeelekeshwa na ile njia nzuri kutoka niingia kwa gate, kwa laini nikapanga laini vizuri. Tena nikarudi nikakuja nikaingia kwa daktari wa kwanza na nikafurahi, nikaingia kwa daktari mwingine na nikafurahi na nimepewa madawa na ninajua nitaendelea kusikia vizuri. Mgomo ya madaktari umetupeleka vibaya kwa sababu hata watu wengine wetu wameshakufa na tunafurahia kwa matibabu kwa sababu imekuja kutuokolea. Kiria marwaru 600 nio magunikite na urigitani uyu tari marihi uria ugacerithitwo ni gikundi gitari gia githirikari kia Rotary Club of Hurlingham aria manyitanire na ruhonge rwa ugima wa mwiri rwa Nakada na thibitari wa misheni wa St Mary. Kuringana na mutongoria wa gikundi giki Mejuma Mohamed augite ati kumana na namba nene ya arwaru aria makorirwo makiyumiria niguo kwamukira urigitani
urigitani uyu utari marihi ni kionereria kia ati andu aingi ni maranyamarika miciini kumana na mugomo uyu wa madagitari. Riu agiikia ritana kuri thirikari na ndagitari ria gukorwo magietha kihonia kia naihenya niguo gucokeria kwa mautungata ma urigitani na ihenya. Already 500 plus patients who have already registered. Part of them have already been seen, the rest are still yet to be seen, and showing that there really is a need for these medical services here at this Kokopei community. And we do an impactful project like this, or medical camp like this, you really get to feel the need that is there, especially with the ongoing the doctor strike. Sef Mwai uria ni umwe wa aria magunikite na mutaratara uyu wa urigitani utari marihi ni atarĩire kĩgirĩko kĩrĩa arwaru makoretwo makigerera kumana na mugomo wa arigitani, guku akiuga ati ndarĩ na ũhoti wa gwetha motungata ma urigitani thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe ni ũndũ wa marihi ma igũrũ marĩa mabatarĩkaga thibitarĩ-inĩ ici. Kitu tungeuliza serikali ni wagalie madaktari watoke kwa mgomo, kwa maana tuko na shida. Kwa maana wengine wanajua hawa haoni kama tuko na shida, kwa maana hawa wako na pesa, sisi hatuna pesa. Hata kuna private doctor hakuna pesa sisi. Ripotera Muthingi TV, Geto wa Boy wa Mugo. Tuhiuke nginyagia kaunti-inĩ ya Isiolo na nĩ atĩ arĩ ta njĩra ya kũng'ethanĩra na ciĩko cia mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩingĩrania na ikundi cia itoi, thirikari na makĩria kana maabitha a thirikari na makĩria kaunti-inĩ ĩno nĩ makĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhĩtana na ciĩko ici, na makĩria hĩndĩ ĩno arutwo makĩhingĩte macukuru kũringana na cibu wa itũra kana matũra ma kaunti ĩno, makĩambĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ ona mathomo marĩa marakĩheanwo mĩthigiti-inĩ kana marĩa moĩkaine ta madrasa nĩ magĩthũrimwo itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ciĩko ciothe cia gũkundia mbeũ njĩthĩ kĩrĩra kĩrũrũ. Reke tũkĩamũkĩra riboti ĩno na njĩra ĩgwete. Kubwa kwa mdogo, hakuna drug yenye na ni muda sasa, tuko muda mrefu ambayo imepita hatujapata tukio tena nyingine, yeah. Kwa sababu tumeweza kuangalia na kuchunguza zile madrasa na sehemu za dini ya kwamba mafunzo ile yanapatikana ni mafunzo ambaye ni sahihi, na pia vijana wameweza kuhusishwa na michezo, kuhusishwa na mambo mbalimbali ambaye inaleta manufaa kwao. Lakini kwa sasa ni muda ambaye imepita mrefu kuanzia ile tukio za kitambo, hatujapata tukio lingine. Na kwa hii likizo wazazi tu tunawahusia kabisa na tunawaelekeza, tunawaambia wahakikishe wamezuia vijana wao, na pia wahakikishe wanajua watoto wao wanaenda wapi na wanafanya nini. Kitambo kulikuwa na vijana waliathirika sana, kuna wale hata walipotea na wakaelekea na wakajiunga na Al-Shabaab, kuna wale waliokolewa katikati, na hata kuna vijana ambao tulipoteza tu hapa ambao walikosekana na mpaka leo hakuna habari yao. Sasa ndio leo vijana wanaonyeshwa hasara ile watapata wakiwa kama vijana wa Isiolo, na pia kiimani pia kupata itikadi mbaya pia hawatakuwa na amani upande wa Mwenyezi Mungu. Na mambo ya zile extremism ama itikadi kali watapata mafunzo kuonyeshwa hasara yake na waweze kufahamu kabisa, na pia zile effects za drugs and substance abuse, wale wanavuta bangi, wanakula kete na zile drugs zingine zote wakizitumia hasara yake, na ile ujana wao pia itakuwa imeharibika na afya yao imedhoofika. So hiyo ndio ile mafunzo pia watapata kupitia Peacelink, na pia wao watacheza mpira ambayo itakuwa ni friendly match na kuonyesha kwamba wameshikana kama vijana. Tunaomba serikali iangalia hawa vijana wadogo, kwa sababu hawa vijana kila inafanya waende kutamani vitu mbaya mbaya, ni kukosa pesa, mzazi ni maskini, ile ingine shule akienda hana na pesa school fees, labda wengine wanacheza mpira wanafika mahali ya kujisaidia na wanakosa mtu kwa wasaidia. Lakini sasa ni ile wana chochote, wanabaki tu hapa shuleni. Unaona mwingine ameenda kuingia dawa kulevya, mwingine ametoka ameenda kwa Al-Shabaab kwa sababu hawana uwezo.
Nao ahũri biacara kuma kaunti ciothe 47 nĩ magĩtanyĩtwo gũkorwo makĩgunĩka na rĩendekithia rĩerũ rĩa kwamũkĩra marũa ma biacara ciao moĩkaine ta license. Nĩ rĩendekithia rĩrĩa rĩgĩtemanĩtio kana rĩgĩkinyĩtio mbunge-inĩ ya gĩbũrũri, gũkũ mũmbunge wa Gĩcũgũ Robert Gĩthĩnji akiuga atĩ watho ũyũ ũkũhũthĩka harĩ ũramati wa biacara ciothe. No, this bill is not specifically addressing issues of licensing of a particular product. It's not specifically addressing the issue of licensing beer or drugs or alcohol. It is on the procedures that are supposed to be applied when or used when one is applying for licenses. Now, the other details of which licenses should be given are now subject to the county assembly laws on how to license specific businesses. But this is what are the requirements for one to apply for a business. Because investors don't want to do business where there's insecurity, because their life and their business are not guaranteed. So basically, we've also had this challenge also in this province, that's the former Northeastern province and also where I come from. So, and most of the time we are really complaining that the government is not doing business in our region. And one of the factors, that has been really highlighted is because of insecurity. So I strongly feel that, doing business is only possible where there's safety and security of the people. Na ndakĩnda gũtigia na riboti ya mwanya, na nĩ gũkĩririkana atĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ aragĩkorirwo kana nĩ agĩkorirwo akĩrekereria mĩario ya gũkorwo agĩcũnga mũhera na makĩria kumana na kũrĩ family ya mũtongoria wa bũrũri wa tene Uhuru Kenyatta, na makĩria kũrĩ maitũ wao kumana na mbũkĩrĩra oro ũndũ ũmwe na mĩario mĩũru na ĩrĩa magĩkorirwo magĩtũngio hĩndĩ ya kambĩini cia mwaka kana cia ithurano cia mwaka wa 2022. Na gũkĩrĩ ũguo nĩ tũkĩkũharĩria riboti ya mwanya na kũrĩa mũthamaki ya mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩagĩrĩirwo gũkorwo akĩrũmĩrĩrwo kana ĩkĩrũmĩrĩrwo harĩ mũtongoria gũkorwo akĩrekerwo, kana na kũrĩa riboti ĩno yuga atĩ mũthamaki abataire gũkorwo akĩmohera kana akĩmohorera, no ĩndĩ ndabataire gũkorwo akĩmohera nĩguo matigakorwo magĩkora mĩnyamarĩko-inĩ rĩngĩ thutha wa Gachagua gũkorwo agĩtacũkia makinya ma gwethana na maitũ wa bũrũri Mama Ngina Kenyatta. Mũrugi wa Kĩmari nĩ agĩtarĩirie makinya marĩa abataire nĩguo gũkorwo akĩhoya kana ahoe ũrekeri. Nĩ atarĩirie atĩ mbũri ya horohio hamwe na kĩhembe kĩa ũkĩ nĩcio ibatarainie nĩguo gũkorwo ikĩhoya ũrekeri. Ĩyo riboti nĩ ũndũ yake ndangĩgũtigia nayo, na ĩrĩa tũkĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ ti Kĩng'ori wa Gatundu. Niĩ Ngai kwendereria ũtukũ mwega, Ngai mwakũgitĩre na kwende makĩria. Tũgĩcemania haha mũthĩ ũngĩ, Ngai witũ endani rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Nayo riboti nĩyo ndĩragũtiga nayo. Thutha wa munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua kũrio atacũkie ikinya rĩa gwethana na maitũ wa bũrũri Mama Ngina Kenyatta nĩguo ahoe mũhera, athuri arĩa nĩ agongoni rũrĩrĩ-inĩ rwa Mũgĩkũyũ nĩ matarĩirie ũrĩa abataire nĩguo ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Mwagĩrĩirwo nĩ mwe magũrũ o kũrĩa mũkamũkora muonanie kwĩnyihia kwanyu nĩgetha arute kanua gake ka kũmũrekera, no ti kwaria na kũu nja atĩ nĩ twahoya. Aca gũkũringana na mũtugo witũ wa Gĩkũyũ kũrutironania kwĩna itĩo iria ciagĩrĩire. Mũrugi wa Kĩmari nĩ atarĩria atĩ mũndũ nĩguo ahoe ũrekeri-inĩ rũrĩrĩ-inĩ rwa Mũgĩkũyũ abataire gũtwara mbũri ya horohio hamwe na kĩhembe kĩa ũkĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ahĩtĩirie nĩyo ũrekeri. Rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ rũrĩa rũtongoragio nĩ athuri, to mũthuri nĩwe kĩongo, nĩ athiaga agakomera ndaro agacira na Ngai, na angĩcokera onehe handũ agwire kana akĩhĩtia, mũndũ ũrĩa angĩkorwo ahĩtĩirie nĩ athiaga kũmũhoya ũrekeri na ti gũcũnga mũhera, tondũ gũcũnga mũhera nĩ gũcokia ngatho. Njĩra ya kũhoya ũrekeri, Mũgĩkũyũ oyaga thenge na akoya kĩhembe kĩa ũkĩ agakora mũthuri ũrĩa ahĩtĩirie. Ririkana mũtumia ndangĩka ũguo. Wa mbere mũtumia ndangĩtwarĩrwo mbũri na ndangĩtwara mbũri.
koguo aiko nĩ mũtumia wahĩtĩirie ũrĩa ũngĩ mũthuri wake nĩwe ũrutaga wĩra ũcio nake mũthuri agĩkorwo nĩwe ũrareherwo indo icio kana mũtumia wake nĩwe ũgwĩka igongona handũ-inĩ ha mũtumia wake. Oho nĩaugĩte atĩ nĩguo kũhoya ũrekeri-inĩ rũrĩrĩ-inĩ rwa Mũgĩkũyũ ndundu ya athuri mabataire gũka na kuga nĩ mahera handũ-inĩ ha rũrĩrĩ. Rũrĩrĩ rũngĩhĩtia ndongoria yao nĩyo yũkagĩra ĩkauga atĩrĩrĩ rũrĩrĩ rwakwa nĩ ngũhera handũ-inĩ hao. Nĩtuonete nyũmba ya ũthamaki handũ ya tihirio. Ririkana mũndũ aciaragwo ũthamaki mũndũ umaga naguo nda ya nyina na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ mũthamaki ũrĩa warĩ mũthamaki bũrũri-inĩ ũyũ arĩ mũtongoria wa mbere rĩ na wa kerĩ na wa gatatũ rĩ hatirĩ hĩndĩ nyũmba ĩyo ĩgatiga gũtuĩka ya ũthamaki tondũ ũthamaki ũcio wahandirwo nĩ Ngai. Ona kũrĩ ũguo nĩaugĩte atĩ nĩguo kũhorohia athuri acio mabataire gũthĩnja mbũri ya horohio na kũrĩanĩra nĩgetha yume kĩega gĩa kĩgirarĩ kĩrĩa gĩkũhoroheria ũndũ ũrĩa wahĩtanire. Angĩkorwo nĩ mahĩtĩirio o ũrĩa Mũgĩkũyũ ekaga thenge ĩthiĩ ĩtwarwo na kĩhembe kĩa ũkĩ. Thenge ĩrĩa nĩ thiaga ĩgathĩnjwo ĩkarĩanĩrwo nĩgetha yume kĩndũ kĩrĩa tugaga atĩ nĩ kĩega gĩa kĩgirarĩ kĩrĩa gĩkũhoroheria ũndũ ũcio wahĩtanire. Ririkana rũrĩrĩ rũngĩhĩtia mũthuri we augaga nĩ niĩ hĩtĩtie. O ta ũrĩa mũthuri angĩagũire nja oyagwo na mbũri ona haha no mũthuri wagũire tondũ rũrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa gwĩka kaũndũ ga kũhĩngĩcania mũtaratara wao kana ũgĩkũyũ wao Ngai nĩwe ũiraga ngoro na nĩgetha kaũndũ kau keherio gatu ka ũru rĩ nĩkĩo haroka horohio ya thenge. Na nĩguo ũrekerwo Kimani nĩatarĩria atĩ kĩhembe kĩa ũkĩ nĩ gĩbatarainie na njĩra nene nĩguo ũrĩa warakaririo athi acũne ũkĩ ũcio na kara nĩguo ahane ta acũna mũrĩo nĩgetha ũndũ ũrĩa wainamĩte ũtuĩke wa kũrũgama. Hagacoka hakagĩa na kĩhembe kĩa ũkĩ nĩgetha ũrĩa warakaririo rĩ arĩthiĩ ahutie ũkĩ ũrĩa na kara ũkĩ ũcio wa mũruru na nĩgetha acũne ũkĩ ũrĩa ahane nĩ acama mũrĩo ũndũ ũrĩa ũrainamanĩte ũtuĩke nĩ watuĩka wa kũrũnga. Na nĩguo mahote kũrekerwo Kimani nĩaugĩte mũthamaki abataire kũmohorera mahĩtia no ndabataire kũmohera nĩguo matigekore menyamarĩko-inĩ rĩngĩ. Ona ĩno twathiĩ twatwarĩra mũthamaki nĩgetha atuohere kũrĩa twathire tũkĩhĩtia. Ona gũkorwo ndingĩenda kũhũthĩra ũhoro wa kuohera mũndũ mũno tondũ kaingĩ ũngĩoherwo mũndũ kĩndũ nĩ gũkua ũkuaga ũgatwara gwaku. Ndingĩkuohera mehia Gĩgĩkũyũ. Kĩrĩa ingĩka no thiĩ maũndũ marĩa ũrohetwo namo nguohorere na haha ũndũ ũrĩa tũreka nĩ kuohora tũrohora andũ aya tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wairia mũndũ ngoro tondũ wekire gĩko gĩtarĩ kĩega nĩ wohire ngoro nĩ akuohire ngoro yaku na no akuohere maũndũ maku ũtũre wĩkoraga mĩnyamarĩko-inĩ nĩgetha ndũgetũre mĩnyamarĩko-inĩ ĩyo rĩ agakuohorera na mbũri ĩrĩa ĩkuaga muoyo ĩrĩa Mũgĩkũyũ onirio nĩ Ngai atĩ ĩno no yohore tondũ ĩna muoyo o ta wa mũndũ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, Ngetwo Kĩng'ori wa Gatundu.